Munabii Pastor Kanyari onetio rũkũngũ mwena wa TikTok thutha wake kwambĩrĩria gũthiĩ live akĩenda atũmĩrwo iheo na mbeca. Akenya arĩa mahũthagĩra TikTok maugĩte Kanyari agucĩrĩirio mũtambo-inĩ ũcio nĩ milioni 8 iria marahotithĩirie Branchira na makehĩta matiramũrutĩra ona ciringi. Arageria nginya kũmetĩra nginya crusade no matiraheka ũhoro. Mwena wa comment section makorirwo makĩandĩka na makiuga eti matigũkorwo makĩhũthĩra ona Kanyari na Lozigeta wakauga tap, too many gifts, too many kofia, too many maua, siatange tubiria kidogo. Na Paris Gogi akauga TikTok kuma mwaki wa blue. Na Agi Alvin akauga maliseni heye amezoea watu sana. Na Kingori Mike akauga mundu okoro harenda besa ni arute wira. Huko ni kwa mwagi wa mohoro ngakwa ũgĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.